Ni hĩndĩ ya mĩhang'o ya kambĩini ya gũthomithia mũingĩ wa matũra matiganĩte ma Ngong bata wa mũndũ gũkorwo yandĩkithĩtie na motungata ma insurance cia ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na Mbeu njithi maugĩte rĩciria rĩrĩ rĩũkĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya Mbeu njithi arĩa marahoya ũteithio wa ũrigitani, na oho maragĩa na mweke wa kũherwo ũteithio ũmwe wao ũrĩa ũrabatara ciringi mirioni 3.5 gũkorwo akĩrigitwo higo. A challenge because for one, you have not lived long enough to see so many things. Second, financially it's very straining because most of us don't even have jobs. We are still in school. Sisi kama kanisa ndio tumejileta kama jamii na kanisa ili tuweze kumsaidia ili aweze kupata maisha yake. In terms of terminal illness, is something that it costs a lot. That is number one. In terms of the procedure for you to undergo in order for you to be treated is something that needs not just some small shillings, but it needs a lot of money for you to be enabled to undergo the entire process. Hau kabere mũingĩ ũrateithanagia na njĩra ya gũtabania harambĩ kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩbatara ũteithio wa kũrĩha marĩhi ma ũrigitani, ĩndĩ kuma gũtuthũka kwa COVID-19 nĩ gũkoretwo na ũritũ wa kĩmbeca, ũguo mũndũ aratigĩrwo mũrigo wake. Ni wega muno mundu ukorwo na kandi ya NHIF, mundu akorwo na bima yo tondu iyo ni irateithia mahinda-inĩ ta matu na maundu maritu. Tondu wona wathio watu guthii kundu guothe andu mena mathina ma riu ri urathi wakora uyu na thina no wina kandi ta ya NHIF ni kwata gukurugamira thibitari na kwata gukurugamira hinda wina ndwari ni kurugamira family yothe. Riu ni morete thirikari gutigirira NHIF ni ahota kurugamirira marihi mothe ma urigitani, amu kwa ihinda riri ikoragwo ikirihira gitandatu niguo kunyihiria Kenya mũrigo makĩria arĩa marahuthira kandi icio. Ribotera Kameme TV, rĩtũrakwa nĩ Wanjiru wa Foro.